Thengiũ mũno twacokereria. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku na twĩna Pastor Esther Waithira wa Maina na Samuel Kamau aka Dr. Love. Tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ ma mĩciĩ mau na ma wendo. Mau nĩmo twaragia mũthenya ta wa ũmũthĩ ũyũ, mũthenya wa Jumatatũ, na mũthĩ kagĩkũndirikania tũrathiĩ kwaria twarĩrie maũndũ marĩa atumia mendaga kũigua kuma kũrĩ arũme, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa arũme nao mendaga gũkorwo makĩigua kuma kũrĩ atumia. Nĩkĩo ũmũthĩ tũgĩkorirwo tũkĩrehe gender balance kana gender equality, tondũ mũkoretwo mũkĩnegena atĩ tũtirakorwo tũkĩiganania andũ aya. Ũmũthĩ twagĩkũrehera nĩguo tũtigĩrĩre mbara ĩyo nĩ yathira. Na twanengeria Dr. Ngwenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũkorwo nĩ arongithia rĩ, nĩ gĩtũmi kĩega gĩa kwĩrekereria? Aca, ti gĩtũmi kĩega gĩa kwĩrekereria, nĩguo nĩ kwĩrora. Nĩ twakorwo twĩrwo he tũnyamũ tũkoragwo gũkũ ũguo ngugĩte iria rĩaitĩka, agakĩrora na iria rĩu akĩiga hau rĩ, nĩ rĩgĩitĩkagĩra kũ hau, na tondũ nĩ rĩkĩrĩ kamũrukĩ rĩkĩrutaga rĩ, rĩakĩhana ta rĩa tweka rĩ, anga kũganda rĩ, nĩ egũcoka ehure na no akĩoge maita kadhaa nĩgetha agĩikare wega. Ĩ, koguo ĩyo ti sababu kuongithia. Kuongithia nĩ kaũndũ kega, it's a noble thing. Mũno rĩu rĩ, gakĩrekererio na hau. Ĩĩ, tondũ nĩ mũndũ, nĩ mũndũ ti ng'ombe. Ng'ombe ona korwo ĩ theru mũno, rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo, tondũ kwĩ ũngĩ ũramũrora. Ng'ombe ya ndume ona ndĩtindaga ĩkĩrora ĩno ya kike, no rĩu ithuĩ rĩ, nĩ tũrarorana, koguo no nginya agĩrĩirwo nĩ kwĩrora wega. Ĩĩ. Pastor Esther, reke ũtwĩre rĩu rĩ, kuma woni wa atumia rĩ, ti othe makĩrekagĩrĩria, no kũngithia nĩ gĩtũmi kĩega gĩa kwĩrekereria? Aca, ti gĩtũmi kĩega. Kwanza matukũ maya tũrĩ kwĩna njĩra nyingĩ. Nĩ kũrĩ na breast pads ciĩkĩragwo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũtarongithia mwana rĩ, na rĩngĩ iria nĩ rĩraitĩka, ũngĩthiĩ supermarket nĩ ũgũcikora. Na nĩ kũrĩ cia gũte, ũkahũthĩra ũgate, na nĩ kũrĩ ithambagio. No ningĩ harĩ o ũndũ ũngĩ, ona ũngĩka ũguo wothe, nguo cia mwana waku nawe cingĩhĩtia citĩkĩrwo nĩ iria ona kana macuka morĩrĩ, wana wahũra na thabuni mũtheri na wakamũre na wanĩke, citingĩtiga kũnunga. Ciũmaga no ciĩna karehera na nyũmba ĩyo ndĩgũikarĩka. Ona iria rĩu rĩtinungaga wega, ona ithuĩ rĩtitũnungagĩrĩra wega. Gũtirĩ mũndũ ũiguaga rĩkĩnunga wega. Ona ningĩ kama rĩ, no korwo kwĩ mũndũ ũngĩhota ĩ, no neko ndarĩkama ũguo rĩ, ndigwĩciria no hote kũrĩnyua ũguo. No kĩndũ gĩbatiĩ kũmenyererwo mũno, wahũra nguo hĩndĩ ĩyo ũrongithia, ndũgĩthiĩ ũgũre Star Soft nĩgetha onokorwo nĩ ũ soften fabrics icio. Na rĩu ningĩ no igũtigwo na ka perfume kau. Nguo icio itingĩhanana na nguo iria ihũrirwo na thabuni cianĩkwo macuka macio. Tondũ mũthuri, reke ngwĩre, onawe no nyende wĩtue mũthuri, ũkorwo iria rĩu rĩraitĩkire hwaĩ na ũrĩrĩ ũcio noguo gũka ũkomerwo, mũthuri ũcio nĩ agũthiĩ na agũthiĩ na kwĩragwo njĩra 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 ĩkũra. Harĩ ũndũ Gĩkũyũ kiugaga ya njĩra akwambĩrĩria kwehera kahora, no ona ndũkũmenya, na akwambĩrĩria kwehera emotionally. Rĩu ona nĩ mworanwo rĩu, kuma hau we watigwo wĩ mũreri wa ciana, na rĩu ndũrĩ a lover anymore, ndũrĩ na an intimate friend, ndũrĩ rĩu mũrata wake ũrĩa endete mũno, tondũ nĩ wagĩtuĩka nawe wa kwĩrekereria. Hatirĩ gĩtũmi kĩega gĩa kwĩrekereria. Wĩthambe maita marĩa mothe kũngĩhotekeka, gũra spray, iga nguo ciaku ciĩ njega, ciĩkĩre Star Soft cigetha cigakĩrigĩrĩria ikĩnungaga wega, na itirĩ na goro. No ũkiuga rĩngĩ mbeca itirahotekeka ĩ, no thikũ ici irendio nginya nduka-inĩ cia detergents, na detergents ici cirathondekwo mĩciĩ-inĩ, nduka icio na acio nĩ mendagia raithi raithi. Ndigũkĩenda gũcangĩra ũguo mũno ĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ũngĩenda rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkinyĩrĩrĩka. Harĩa hena wendo nĩ harĩ njĩra. Na angĩkorwo mũthuri ndarakĩona mbeca njiganu rĩ, onawe wĩna itemi rĩa gwetha nĩgetha mũkĩhote gũteithanĩrĩria, nĩgetha maũndũ macio makinyanĩre. Tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ ũũ, warĩkia kũrera ciana icio, gũtirĩ mũndũ wakorwo ũbatarĩte ta mũthuri ũcio waku kana mũtumia ũcio waku. No ningĩ njuge atĩrĩrĩ, mwahikania mwĩ mwanake na mũirĩtu rĩ, rĩrĩa mũrĩgĩa ciana rĩ, onawe mũthuri ĩtĩkĩra kwĩ maũndũ marĩcenjia hanini, nĩgetha ndũgakĩũregere mwena waku mũno. Kwĩ maũndũ marĩcenjia hanini. Mũtumia no arĩcenjia mwĩrĩ wake, ona mũno aingĩ maticenjagia nĩ kũrĩa, nĩ meciragia nĩ kũrĩa. Mũirĩtu athiaga ageka family planning na agĩa mwana wa mbere, arĩkia gũthiĩ mĩeri ĩrĩa ndagĩtarĩ amwĩrĩte, nĩ akoragwo ĩrĩtwo ũgĩcoka gũkũ cindano ya kaigana ũna ya mwana, nawe nĩ ũgeka family planning, tondũ hĩndĩ ĩyo mũtumia no agĩenda ona ihenya. Rĩu angĩka family planning kũringanaga na ĩrĩa ahũthĩra, kũrĩ ingĩ citũmaga mongerere weight biũ atumia ũguo, na rĩngĩ ti kũrĩa. Mwĩrĩ ũcio ara na areka family planning nĩ ũndũ waku mũthuri, nĩgetha mũikare o wega. Ũguo bado no wega kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ mekũgarũrũka, nĩ megũcenjia. Okorwo ndũkwenda ũguo rĩ, mũgĩke research njiganu nĩgetha ndagagĩcenjie mũno, mũkĩhũthĩre maũndũ marĩa megũtwarana na inyuĩ na mwĩrĩ wanyu. No mangĩcenjia rĩ, twaranai for better, for worse. Ĩĩ. Dr. Lab, Yes. hau ga gũcenjia rĩ, mũthuri nĩ agĩrĩirwo, by the way, tũtige kũmburĩmaga atumia mũno, tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ wagĩa, nĩ ũrakũra rĩu, nĩ wagĩa mwana, kairĩtu gaka wonete gagũciarĩra nyũkwa kana thoguo, nĩ ũrakũra nawe, ndwagĩrĩirwo nĩ kũ expect onake atĩ kana ũkorwo ũgĩeterera atĩ onake aikara kairĩtu karĩa wamuonete. Ĩĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya ũguo tũrĩ arũme, tondũ na niĩ ona ũrĩa ndarĩ, ndiarĩ na gakitambi gakoro. Ĩĩ, ndarĩ mũndũ straight tawe ũguo ũngĩigĩrĩirwo kabere. Niĩ ndakwenya nawe kũheana for example nani. Rĩu rĩ, ona ithuĩ no tũcenjagia. Rĩmwe nĩ ndĩroraga ngona ndĩna gata, na ndarora mũtumia ũyũ ũkona atĩrĩ, onake nĩ agĩire nda igĩrĩ ithatũ. Rĩu ithuĩ twendete kũmablame mũno tondũ ciao anga citionekaga ci thaka, no ta ithuĩ nĩ citũ nĩ irĩ atĩ Ĩtuĩkaga nĩ kaũmbeca. public opinion. Ĩĩ, citũ nĩ irĩ kaũmbeca na kaũnini fulani. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tũkĩhikania mũndũ ũyũ nĩ agacenjia, mũndũ ũyũ nĩ acenjagia, ti ũrĩa akoragwo. Ningĩ rĩ, onawe wagĩciarĩtwo wagĩciarĩtwo wĩ mwana na ũgĩkũra na ũgĩcenjia na mbuĩ ikagĩa mũtwe. Koguo ona ithuĩ arũme rĩ, tũguo nĩ ũkĩmenya handũ haha nĩ hacenja, gũtirĩ mũndũ ta ona ciana iragĩciarwo na igĩkũra. Koguo tũkue tũkorwo tũkĩmenyaga maũndũ maya tene tene tene. Na handũ Mr. Mwangi ndĩrenda kũgweta tũtaumĩte hau, atumia aya andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũhoro wa arũme, na nĩ ngwaria to nginya tũthiĩ ũtukũ nĩgetha twarie ũguo. Mũndũrũme, ndeto ya ũrĩrĩ ndakaumwo. Cokera hau rĩngĩ. Mũndũrũme, ndeto ya ũrĩrĩ ndakanaumwo. Angĩkorwo we nĩ etia, ndakaumwo. Na gĩtũmi kĩangĩ gĩtũmwe kiumwo rĩ, gĩkorwo nĩ kĩngĩ kĩnene kĩerĩ gĩa kwĩnaguo rĩngĩ mũndũrũme hau very very sensitive. Ĩĩ, nĩ arigagwo na egũthiĩ na ndegũkwĩra ũguo. Pastor arauga egũthiĩ na ndeto ĩyo nĩ ya bata thĩinĩ wa mũndũrũme, na nĩkĩo ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona korwo nĩwe hunjagio kanitha, ithuothe tũngĩtũra na tũngĩahonokire ithuo. Ũguo ndeto ĩyo, mũndũ ena mũtumia wake na ndeto ĩyo nĩ mũkenaga mũno. Hatirĩ kĩndũ kĩega ta ndeto ĩyo na mũtumia waku wa nyũmba. Ici ingĩ tũthiaga tũgĩtigĩraga, tũkĩgũraga mĩbira ĩngĩ ĩkoragwo kuo, tũthiaga na kaguoya we, ona nĩ ũgũthiĩ gũthimwo haraka mũno nĩ ũndũ wa guoya, no ĩrĩa ya mũciĩ ĩ gĩkeno kĩho. Ĩna freedom. Ĩna freedom tondũ ndũretigĩra. Ĩni na rĩu ũguo kuga atĩ he ũndũ mara introduce introduce nĩ right kũu. Ndeto ĩyo nĩ njega mũno, onokorwo kwĩna mwana nĩ igwo kando. Ndeto ĩyo, mũndũ ndũrũme ndakaumwo, e bata na ndeto ĩyo mũno. Eroreri aitũ atumia nĩ moĩ ũguo, nĩ kũmaririkania tũramaririkania nĩ ũndũ wa bata mũno, onokorwo hena gĩtũmi kĩnene gĩa kuga atĩ atĩ ndanarehe mbeca nde a a mũndũrũme. Ndakĩiguire andũ angĩ matuĩka atĩ mũndũ ũmwe no nginya ikia 500 nĩguo nĩ ũndũ wa thigũkũ ta ya gĩthemba kĩu. Rĩu ndũĩ he andũ Ũgĩũka ũtarĩ 500, reke ngwĩre, thigũkũ ũngĩcemania nayo kĩgoco kĩu rĩ, ah ah, ndĩramenya ndũngĩringa. Nĩ matige kũrĩhia ũndũ ũyũ. He hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte handũ twathomithagio ũhoro wa andũ arĩa meyaraga bara-inĩ, airĩtu, tũkĩrwo atĩ nĩ wĩra ũcio wao wĩtagwo sex work, na mũndũ wa gũthomithagia twĩra atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwĩkaga sex work mũciĩ, angĩkorwo nĩ wanjĩra rehe 500 ta ATM nĩgetha ndute rĩ, akĩrĩ kũndĩhia ndehe gĩkĩ nĩgetha nawe ũrehe gĩkĩ, nĩ atũthiĩ kwanyu nawe nĩgetha ũnengere. Aca, atumia maere hau na wega, na onokorwo ũndũ ũcio kana nĩ ũrathiĩ kanitha kana nĩ ũrathiĩ kũhunjia, ũndũ ũcio Ngai nĩ aũhete right kabisa. No, no, pastor etĩkania ndeto No ĩyo. ndĩrenda gũcangĩra hau njuge atĩrĩrĩ, njugire mũtumia nĩ kũigua ũguo ũndũ ũyũ umaga meciria-inĩ, na kĩrĩa wĩkĩrĩte mũtumia-inĩ waku mũtwe rĩ, no kĩo akũrehagĩra. Ĩragwo mũtumia is an incubator, yani kĩrĩa wahanda kũrĩ we nĩ agũcokagĩria. Ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ wamũtũmire nyarare nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwĩraga, na ũngĩtuĩria ũguo rĩngĩ ahana ũmũthĩ, okorwo nĩ acenjetie, tiguo ahanaga tene, nĩ tondũ mũkĩanjanĩrĩria ciugo iria wamwĩraga na maũndũ marĩa mwaragia, akoragwo rĩ e tayari nĩ ũndũ waku. No hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũmwĩra maũndũ moru megũtũma enyarare, rora ũguo akona na nĩ mangahana ngũnia, tondũ nginya nĩ ongereire weight nĩ ũndũ wa ciana, na nĩ atĩa angĩ ona yũkaga o ũguo tu freely, ũkona mũndũ nĩ kũiganĩra na njĩra ĩngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ. Ah, nĩ wega mũno kũmenya atĩ mũtumia anjagĩrĩria na kũigua maũndũ marĩa aiguĩte thĩinĩ waku. Rĩu aroraga akona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ gĩkeno, agakĩrigwo atĩrĩrĩ, okay, ndirĩ na thĩna. No rĩu rĩ, niĩ no niĩ wanjĩta ngũrwe, niĩ no niĩ wanjĩta mũndũ mũkĩgu mũno, no niĩ wanjĩra niĩ wĩra wakwa no kũrĩa, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩciragia. Ona nĩkĩo wonaga arĩa marĩtĩkĩra mahingie wendo ta ũcio. Dr. Love auga akoragwo ũndũ ũcio ndarĩ na bata naguo we nĩ mũthirĩkĩtie nĩ mũthiĩte ũndũ ũngĩ ndarĩ na hau na ndarĩ kũu no korwo wakorwo ũmũtuĩte o mũtumia ũrĩa we wendete ngwĩciria agũkũhe service ciaku ciothe o ta ũrĩa ekaga mbere. Onawe nĩ wega mũthuri ũyũ ũrie atĩrĩrĩ, harĩa acenjeirie rĩ, nawe nĩkĩ wakorirwo hihi wacenjia? Rĩngĩ nĩ ũrĩa wamwaragĩria ũgĩcenjia, nake agĩcenjia, na acenjia meciria, meciria ithe timo mũndũ. Ũguo meciria make marogeka atĩ ndũmwendete. Maũndũ macio matirĩ handũ arĩigua atĩ akĩmenda ũguo mũno. Nehinyĩrĩria nĩ arĩgeragia, no we ndagakenerera. Na tondũ nĩ ũkwenda akenerere rĩ, nĩgetha mũgĩkũra mũgakũra hamwe rĩ, gũtigakĩgĩe ũmwe ũkũhurũka mbere ya ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa nginya mathĩna ma mwĩrĩ rĩ, nĩ wega kũgeria gũkĩmwĩra o maũndũ marĩa magĩrĩire kũmũkenia, nĩ tondũ mũtumia nake nĩ kũigua. Na korwo wahota, nĩ njiguaga ngĩtĩa mũno arũme arĩa magiragĩrĩria rũrĩmĩ rwao kũruma mũtumia, kũmwĩta ciugo nyingĩ njũru. Nĩ njiguaga ngĩtĩa andũ acio mũno, tondũ nĩ makoragwo moĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio marehinyanĩrĩria ũkũmarehera maciaro mĩaka yao yothe ĩrĩa megũtũra. Nake ũyũ ũrarumana egũkena thikũ iria akenagia mũtumia, ici ingĩ ciothe ikare na thĩna. Na Dr. Love uga atĩrĩrĩ, gũthiĩ kũhang'ana kũu nja rĩ, gũtirĩ atĩ na umithio mwega, nĩ hahũ, guoya na kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ ũcio wĩna kũu nja ndarĩ na wĩra waku we. We no nginyagia ũmũige ũrĩa arenda. After all nĩkĩ ũragĩka nake? Ũguo ũkũhũthĩra mbeca nyingĩ ũtangĩhũthĩra ciugo na wendo ũgĩtũre. Nĩ wega gũ spice up relationship na gũthiĩ mũkĩerũhagia wendo wanyu oro mũthenya. Na nĩkĩo ndĩrakenaga nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai ũrĩa ũkoragwo haha Paul ira nĩ kwerũhia mĩhĩtwa rĩngĩ. Rĩu mũciĩ ũcio rĩngĩ nĩ waikio rĩngĩ, nĩ wakũra na hinya ũngĩ mwerũ, na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege Nĩguo ũmĩtũragia nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Rĩu rĩ, Dr. Love ndiramenya nĩkĩ gĩatũma ũtheke, na nĩ kwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, tukĩrĩkĩrĩria nĩ gũkinyĩte handũ atĩ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩu hau tuga ngwatanĩro ĩyo tũrauga rĩ, kĩgoco kĩu tũrauga kana thigũkũ ĩyo tũrauga rĩ, nĩ tuĩkĩte routine atĩ reke twĩke ũũ tondũ nĩ batiĩ, no ngoro yakwa ndĩrĩ hau. O ũguo auga, pastor nĩ auga wega mũno. Na niĩ nĩ njugaga atĩ nginya kĩga kĩrĩa kĩnene gĩa sex organ nĩ hakiri. Na nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wendo wa mũtumia nĩ gũthikĩrĩ Nĩ gũthikĩrĩria. Gũthikĩ koguo rĩ, ĩno gĩko kĩa ũrĩrĩ rĩ, kĩagĩragio maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩte. Ona no gũkorwo kwĩna gathĩna, no gũkorwo nĩ kũmũthikĩrĩirie rĩ, na kaingĩ atumia nao mendaga kwanjio gatene, ti ũke ũrũgĩte ta mũithikiri wa ũici. Rĩu wagĩthondeka hakiri ciake rĩ, ũndũ ũcio wakĩagĩra. No rĩu ũngĩthiĩ kũmũboci, harĩa ona ũrĩa tugaga atĩ cuma ĩtwaragwo nĩ tenderũ, no ũgũkora gũtarĩ tende, na nĩ ũgũkorwo hena thĩna. Ĩĩ, tondũ no ũmũboci na agĩtĩkĩre. Ĩĩ, na ũkore rĩu mwarehana igũrũ nĩ kũndũ gũtarathiĩka. Ĩĩ, nĩkĩo rĩu tũkiugaga atĩrĩrĩ, anjio tene. The sex organ ĩrĩa nene nĩ haki. Hakiri. Nĩ hakiri. Ĩĩ, kaũndũ kau nĩ gathiĩ wega. Ona ũkĩanjia rĩ, kwanja he andũ njugaga no arũme nĩ maregaga mũno. Kwanja ũngĩkora, niĩ kwanja nĩ nyendete harĩa andũ maugaga atĩ reke gĩũkanĩre o hamwe. Ti atĩ nĩ ũguo ngoro yani onokorwo kwĩna mathĩna gũtirĩ kũndũ gũtarĩ, tũndũ tũu twĩrehanĩre. Twerehanĩra rĩ, ũndũ tũĩ gũthiĩ thiĩte, ona to nginya mũtinde ho mathaa. Aca, mũrĩ andũ anogu. Ĩni. Mwatinda wĩra-inĩ. Mwatinda wĩra-inĩ. Ĩni. Na nĩ kwenda kuongerera kaũndũ hau, Ehe, ehe. njuge atĩrĩrĩ, maũndũ matiagaga mĩciĩ-inĩ. Mũtumia ũndũ ũmwe ũngĩgũteithia mũno kũhota gũikara na mũtumia waku, mũthuri waku ũmũkenetie, especially maũndũ marĩa manyu mũrĩ inyuerĩ, nĩ wega wakinya nĩ hau iga maũndũ mothe thĩ. Onokorwo kwĩna stress, onokorwo kwĩna maũndũ maragũthumbũra, wenda wega, tondũ nawe nĩ ũbatiĩ mũciĩ ũyũ na ndũkaũrore nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Thaa ici no uge no thiĩ na ndathiĩ nĩ nguona ũngĩ, no hĩndĩ ĩgakinya ona ũngĩrwo thiĩ ũroria no ngĩthiĩ no ngũthiĩ kũ, nĩ ũndũ wa matukũ macio ma hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa ũkagetha hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrĩa ũkũhanda ũmũthĩ. Nĩ wega onake kũmenya atĩ mũtumia tondũ nĩ recipient, nĩ kwamũkĩra amũkĩraga, amũkĩraga indo ciothe, kĩrĩa gĩothe ũmwĩkĩra, kĩrĩa we ũhothaga wĩ mũthuri, na nĩ recipient wa maũndũ mo, nginya mbeca ciaku nĩ areceivaga na maũndũ maingĩ maku, maingĩ mũno maku, na tondũ nĩ recipient, mũheage indo njega. Auga nĩ mwamũkĩri. Ciothe nĩ mwamũkĩri, na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩa nĩguo Mwathani ombĩte, na tũtikagarũre. No tondũ mahinda nĩ macenjagia, ũngĩmenya nĩ mwambĩrĩria maũndũ macio, geria tu riganĩrwo nĩ maũndũ mo, tondũ ti ndagĩka nyingĩ rĩ, ũngĩthiĩ maũndũ-inĩ macio ũgĩciragia mũtirarĩte wega ira, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. No ũmenye ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũbataire mũciĩ ũyũ nginya nĩ ũndũ wa rũciũ. Angĩkorwo tu hakiri ciaku ũgũcibundithia gwĩtĩkĩra kĩmera na mũciĩ waku ũgatũra rĩ, kabaguo kabaguo. Koguo aya atumia njiguaga na gũkũ barabara arũme makĩnegena atĩ nĩ njuĩrĩ araramaga. Matige. Ũguo nĩ ũru, ũguo nĩ ũru. Twĩ Ona ũguo. ndũreteithia, ona wahota gũkorwo no reaction wĩ nayo ĩ, ũrakĩenda kũmuonia nĩ akũhĩtĩirie ĩ, no ndũĩ no mwarie. Ona watuma njuĩrĩ rĩ, mũico wa ũhoro ũndũ ũcio mũgacũbu na kwaria mũtiario tene, tondũ kaũndũ kamwe gaciaraga kangĩ. Wona mwaga gũgacũbu tene, gegũciara kangĩ rũciũ, kau kangĩ nako gaciare kangĩ, mũgakorwo na kĩũndũ kĩnene mũno gĩtarĩ kĩega. Okay, Dr. Lab. Yes. Mathaa maitũ nĩ matũikĩria nguo. Rĩu ngwenda ũrore kamera ĩno, ũtwĩre kiugo gĩaku gĩa mũico, na ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũikara atĩa mĩciĩ tũtigĩrĩre atĩ mandi ĩno, kamũira tũkĩnyita mandi ĩno ĩroka rĩ, maũndũ matinathiĩ na njĩra njũru. Ĩĩ, rĩu we mũtumia wĩ hau ũtwĩroreire, nĩ twaria cia mũtumia na twaria cia mũthuri. Mũtumia, ririkana mũndũ ũcio, mũthuri ũcio waku, he kĩndũ tũtanoga kũ appreciate, ũmũ appreciate. Ĩĩ, tondũ nĩ twaugire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ egũthiĩ kũndũ ataciarĩte ciana akarere. Mũ appreciate na ũmũ trust no ahote maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ĩĩ, na nĩ ngwenda kũgeithia andũ mandoragĩra mũno. Magĩthiĩ na ihenya. Nyambura na Ciro na Masako Wangũi, my sister na Njoki, alafu nĩ ngũgeithia Wendy Kamau na Nivia na mũtumia wakwa wĩtagwo Annie, alafu njuge tũbuku twakwa nĩ nyendagia na tũbuku tũu nĩ twĩ nginya PDF. Ĩĩ, mũndũ ũkwenda no andũmĩre message. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 2020 64, 0704 2020 64, FB, FB page Sam Dr. Love. Thank you mũno, Dr. Love. Pastor Esther, ona rora kamera-inĩ ĩno, ũtwĩre kiugo gĩa mũico, mũndũ agĩkũnyita atĩa, na tũrikanie mũno makĩria atĩrĩrĩ, mwena wa atumia makuiga arũme atĩa tũtigĩrĩre atĩ mandi no tũgĩũka rĩ, nĩtũkona mĩciĩ ĩ sojo. Mũtumia nĩ ahe mũthuri gĩtĩo, tondũ nokĩo arabatara mũno kuma kũrĩ we. Nake mũthuri ende mũtumia o ta ũrĩa Kristo endire kanitha, nendire kanitha akĩhotha we mwenyewe, akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ahonokie andũ. Ũguo nĩguo wendo ũrĩa mũthuri abatiĩ kwenda mũtumia wake. Wĩrute nĩ ũndũ wa mũciĩ waku, wĩhothe nĩ ũndũ wa famĩlĩ yaku. Nawe mũtumia, atĩa mũthuri waku na ũmũsupport harĩa arabatara, ona ũngĩkora akĩhũrwo na ũkorwo na nĩwona nĩ akũhĩtĩtie, kaba mũgathondekagĩra na hau thĩinĩ, no haha mũingĩ-inĩ rĩ, korwo wĩ mwena wake mũno, timu timu wĩ supporter wa timu yake number one. Nake mũthuri taguo, geria gũ support mũtumia waku, kũmũ protect, kũmũrigĩrĩria nĩgetha ndagakĩhũrwo nĩ rũhuho ruothe rũrorũra rwa mbara cia andũ arĩa mũciaranĩirwo, cia arata aku yona kana cia mathĩna. Protection. Nake mũthuri nĩ abatiĩ gũ protect mũthuri mũno, mũtumia mũno, ahane ta iburi rĩake. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ĩkai ĩkaga andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda magwĩke. Na gĩthũngũ, "Do to others as you would wish them do to you." Ũngĩkorwo niĩ ndĩ mũtumia, ndĩ ciana igĩrĩ cia ihĩĩ, two boys, ũmwe nĩ mũnene mũno, na njugaga ũrĩa ingĩenda kahĩĩ kau gakwa gakaigwo nĩ mũtumia wako, nĩguo naniĩ batiĩ kũiga mũthuri wakwa. Baba hao. Nake we mũtumia ona mũthuri, ũguo ũkenda kairĩtu gaku kaigwo nĩ ũrĩa ũgakahikia, nĩguo ũbatiĩ kũiga kairĩtu kau ũhikĩtie, tondũ nĩ kairĩtu ka mũndũ, gaciarĩtwo nĩ mũndũ, na ũciari gũtirĩ ũciari mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa waciarirwo noguo nawe ũciarĩte. Ũguo ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo, ũrĩa ũngĩenda ciana ciaku cigwo, ũngĩtua ũguo na ngoro yaku, ndũkahinyĩrĩria mũthuri waku, ndũkamũkua tarĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩra. Nawe mũthuri ndũkahinyĩrĩria mũtumia waku, ndũkamũtua tarĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩra. Njoke nyendere andũ othe thigũkũ njega, nĩ ĩranjirie ira ya Pasaka. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia, mũici wambanĩirio na Jesu nĩ akenirio nĩ thakame ĩyo, na tondũ marĩ erĩ, ũrĩa waugire Mwathani akamũririkana, erirwo nĩ ũrĩkorwo na niĩ harĩa ndĩikara. Nake ũrĩa wamwĩrire tũhonokie akĩmũnyũrũragia, nake agĩthiĩ herero. Ũguo gatagatĩ ga ici aya erĩ mambanĩirio na Kristo rĩ, tondũ ira nĩ tũthiĩte njĩra ya mũtharaba, nĩ tũrageria kuonania ũrĩa tũngĩambanĩrio hamwe na Mwathani na kũigua maruo marĩa aiguire, ũgũkorwo wĩ mũici wa mwena ũrĩkũ? Na njoke njuge nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe marekĩka nĩ ũndũ wa yuthi, nĩ tũkwenda mũno tũhoere mĩciĩ itũ na famĩlĩ citũ, nĩgetha yuthi itũ magakĩhota gũikara wega, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa njũragano ici cigĩte nyingĩ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. No heane namba ya thimũ. Ĩĩ, mahe na ihenya. Nĩ 0722 41 95 87, 0 7 2 2 4 1 9 5. 87 nĩ niĩ ngũmĩoya na nĩ tũkwaranĩria. Mwathani amũrathime. Thengiũ mũno, Pastor Esther na Samuel Kamaundo aka Dr. Love, nĩndokorwo mũgĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo mũrũgamĩrĩire nginya ithenya rĩa Pastor Paul Kagunya, na agĩkorwo rĩu akĩona mũndũ na ũmũthĩ nĩkĩo atanagĩkorwo akĩonekana, nĩ aragĩthire kũrĩa kĩndũ gĩtaga honeymoon, agĩkorwo agĩthiĩ akĩ-enjoy icio. Tũtigũkĩria hau, ningĩ tũmangũ wa mũrũku tabarĩra ĩkwĩ gwatharũka kuma mũciĩ mũnene wa QTV, na hau nĩho twakorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũthĩ. Mũgĩre mũthenya mwega na mũkorwo mũkĩrĩma gũkumia. Thank you very much.